Ukanjoe ngwirema. Riria mweanire na Kiengei. Ari muthuri wa Kesia. Na ona Kesia nĩigire warehagwo gwake Kesia ari okuo. Wewe muhĩrĩga wa Sara. Ugathi kwa mutumia ũngĩ. Mutumia ũcio ari okuo. Maithori maria Kesia arĩrire mari maingĩ mũno. Tondũ ona Wangeci wa Kariuki nĩ mũira wa ndeto ici. Nĩaigire matũrire marĩrĩire Ngai na Kesia. Kesia nĩarĩrire maithori maingĩ mũno agĩkaĩra Ngai mũno amũcokerie mũthuri wake. No nĩ wakĩwinire kũringana na ũrĩa mwagĩtwaranire. Rĩu nawe thaa ici rĩ. Rĩu nĩko ũrakanyuĩra. Maithori macio ma Kesia nĩmo marakũrĩa. Na tondũ atĩ nĩmuonekire mũkĩhagani na Kesia na kĩgĩothe rĩ. Au ũcio ti ũndũ mũnene. Tondũ ndwathire kũhoya Kesia ũcio mũhera. Ũmwĩre ĩhĩ njohera. Nĩndamenyire nĩndakũhĩtĩirie. Ndiagĩrĩirwo gũka kũingĩra mũciĩ waku gĩthemba kĩu itakũhoete rũtha. Koguo rĩ ndũgakorwo onawe rĩ marĩa ũragerera. Macio nĩmo maciaro. Macio nĩmo maciaro ma maithori. Inyuĩ airĩtu aya mũroya athuri eni. Mũgatũria good wives na maithori. Na inyuĩ honeymoon nĩ ĩgũthira. Na harĩa honeymoon yathirĩra niho mũkanyuagĩra. Maithori marĩa marĩragwo nĩ good wife matikome matũhũ. Ngai nĩokaga. Ihinda rĩa Ngai rĩakinya nĩokaga na akamarĩhĩria. Koguo rĩ njoĩ maya mothe ũragerera. Maithori ma Kesia meho. Nĩ ũrĩa wathũkirie mũciĩ wake. Onokorwo Kesia nake nĩagĩcokire rĩ acokire agĩthiĩ agĩgetha mũndũ agĩkĩona mũndũ ũngĩ akĩhika. Yes nĩakĩonire mũndũ ũngĩ akĩhika. No nĩwamũheire kĩronda. Tondũ nĩendaga mũciĩ wake ũcoke. Nĩwamũheire kĩronda. We arĩ ready macokanwo na Kiengei na matũrani. Tũtikĩrĩ kũu mũno. Rĩu harĩa tũrĩ nĩ atĩrĩrĩ. Nake Kiengei rĩ. Ningĩ magĩcoka makĩgana na ndama. O ũrĩa wekire Kesia nawe noguo wokire ũgĩkwo. Ona mũbira nĩwĩcokanagĩra. Maũndũ nĩmacokaga. O ũrĩa wekire nawe woka ũgekwo. Koguo ũgĩka mũndũ kaũndũ ũkamenyaga atĩrĩrĩ kaũndũ kau ũreka mũndũ. Onawe no wĩkwo. Na tũtikĩrĩ hau. Reke rĩu tũgĩũke haha tũkiuge atĩrĩrĩ. Wa mbere reke nyambe tuge atĩrĩrĩ. Joy nĩ mũirĩtu mwega. Joy, I congratulate you. You are a good woman. Tondũ nĩwakirĩrĩirie mũno kanitha. Na ũgĩkorwo ũgĩka fake smiles kanitha. JCM. Nduonanagia. Onokorwo nĩwamenya atĩ Kiengei arara thikũ 6 kwa ndama. Wokaga na ũgekĩra fake smile. Na nĩmũrageithania na ndama. Wĩ ngoro njega mũno. Tondũ korwo nĩ niĩ. Ingĩamharanĩirie kanitha ya JCM. Koguo niĩ hau nĩngũrutagĩra ngũbia. Hau no njuge atĩ wĩ kairĩtu kahoreri gatarĩ maũndũ maingĩ. Na nĩkĩo ngwĩciria Kiengei agũtĩkagĩra advantage. But reke ngũhe advice ĩmwe ũgũtũra ũrĩrĩire. Joy, anjia rĩu gũtuĩka independent woman. Onokorwo nĩũrenda gũka tũkũ-empower ũrĩa Triza akĩ-empowerwo. Ndaiguire kwĩna milioni 3 iraheanwo cia bure. Milioni 3 no umĩre wĩyarie na ũrĩre online. Nĩũkũneo milioni 3. Na kwanja tawe tondũ nĩtũkwendete mũno. Tũngĩkũhothera mbeca nyingĩ mũno. Tũkũ-empower. Tiga kwenda gũkorwo maũndũ ma kanitha eherera future. Yes nĩũrĩthiaga kanitha no ũkahoya ta andũ arĩa angĩ. No tiga gũkorwo atĩ wohetwo nĩ Kiengei hau kanitha-inĩ atĩ we ũrĩkora mama kanitha ũrĩkoragwo kũu wabici ũrĩndiragĩra maũndũ makanitha. No eherera. Ena athuri a kanitha, ena brotherhood. Reke andũ acio marute wĩra ũcio. Ũcio nĩguo wĩra wao. Nena mama kanitha arĩa makĩrĩ kuo makĩrĩ maũndũ-inĩ macio. Nena machairman na kĩ acio mekũu. We eherera mũthako ũcio. Thiĩ ũige biacara ta atumia arĩa angĩ. You're beautiful woman. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩ-stresswo na maũndũ mamwe. Na ndĩrakwĩra atĩ ona mũrahĩtania mũno nĩ mũtindanio. Eheranĩrai. Thiĩ wanjie biacara.
igana go ni beauty shop kundu riumagara we ukora ngari ugathie ugatinda wira ugacoka hwaini ni mukuheana itio na muthuri handu rithukumaga mbeca ciaku no hati mbeca ciothe iruma muhuko wake ngeire twika career woman ta Kesia ndangithakirwo ni mundu ata we kwa career woman tia gwitikira kuhuthirwo ni Kengei uguo nigetha mugiitie yo Kengei akwe gitio nake we ni akugereirie maundu maingi muno na ni atige gutinda ni akugereirie mathina maingi muno onawe tondu riu ri ugituma ati we ufekagi kanitha-ini ri mbere ya andu ri JCM ri utindage ugismile ku na ni ui thiku ithathatu araire kwa ndama gwaku aroka thiku imwe na ni giconoko tu ati ni tondu andu makione akiuma ni inuka riu ri we nawe ri you have to stand up, be empowered, be a career woman. Don't tia kwenda ndirakwira success mutumia wothe wirutagira wira na moko make uri thukume ni aheagwo gitio na nikio wonire atiriri mawira macio mothe Kesia ikurite ri mokete mathiite makahingurwo ni Kengei na Kengei agathie akamempower na akamuhembia tondu Kezia ni araima agathie wira no way uikarage hau nyumba urehagirwo kara nyumba urehagirwo na matharu mari urikagwo kinya kuhurwo na gwikirwo black eye ndukambure mundu you are beautiful woman it's time you stand on your feet tia uikara hau an idle mind is a devil's workshop. An idle mind is a devil's workshop. Urarikara we idle noguo maundu riu ta macio maragukorire tondu ni urakiona mundurume mwe wi hau ni aguthekia you see umira na kuu andu makona arume ni ingi muno marioka makona na makagura haku tondu wi muthaka that doesn't mean ati tondu ni marakigura ni uragikoma nao no but ni wega mundu naigua wega muno akiendu so ndugeterera utindage hau ore moikarania muno hau mathana ore matiga gukomorania uma na kunja kuri andu na uhige joy you're still young tia gwitikira tu gutwika ati riu nyingi tuikarite nyingi ugie na ndenge that is not good life for you. You are still young, be empowered umari waje kuruta wira na moko mako tia kuoha hau ni Kengei wega thiaga korura no we wohetwo hau sikubali yo mambo mama tokea mtaa fanya kazi hivyo tu ndivyo naweza kukwambia usigoje tu ati unaletewa hapo pole sana kwenye yalikupata na riu reke ngwire angikorwo ni uhotetwo muno muthuri ni akura muno kaya umira wira ingira online ingia live TikTok ni rinya wayo ingia TikTok live na tukuihura ku na tukuempower na tukuhotheri waje muturire tukugurira kinya V8 na nyumba Nairobi kwa empowered Kengei nake nigetha onake akuhe gitio ni twi ni the wa ciana ciaku na tutirarega uguo tutigucindana na njogu kumia ta kiria ta karangu na Triza wake we know but tunaweza kukuempower ndugahinyiririo ndugakwe ni pressure ati tondu iti mutumia wa Bishop macio ni mathirire mundu mutumia kuhinyagiririo tondu ni mutumia wa Bishop ndugetikire uguo Joy jipende mama wende first wende ndugetikira kuhuthirwo githemba kiu ringi ati tondu kanitha ni ukugwakana ki ndugekio ati tondu rugama nani weko kanitha ni uguthira ciana iguthomithio no don't accept that blackmail we umana haja ruta wira Ngai arathime wira wa moko maku wikenie mama be happy ako Kengei ukenia ura weru